Akenya gĩcunjĩ kĩnene nĩ makaĩte na njĩra nene nĩ tondũ wa wongerereku wa thogora wa indo nyingĩ na ikaya rĩrĩ rĩu nĩ rĩroneka atarĩ kinyĩire gũtũ kũrĩ na ũhoti wa kwamũkĩria mbu ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa meri ĩmwe gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa ĩkuĩte makonia 30,000 ma mbembe kuma bũrũri wa Mexico na gũkinya kwayo gũgekĩrwo mũkonde nĩ thirikari. So all this maize which is coming from all this destination I'm talking about will definitely stabilize the price of flour and in extension the price of unga. Gũkinya kwa meri ĩno na ingĩ nyingĩ iria iratanywo gũkinya kahinda gatarĩ kũraya nĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ Akenya kuona atĩ thogora wa mũtu wa mbembe waya kũgũa nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahota kũgĩa na irio cia kũigana. Rĩu thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũgũri wa mbembe na cukari kuma mabũrũri ma nanja hatarĩ njoherera cia magoti. We have opened it up so that sugar from non-COMESA countries can be brought to this country to stamp the rising prices. We believe again in another 2 weeks the price of sugar should come down. Ringana na CS wa ũrĩmi Wilibet gũkinyeria gatatũ kiumia tũrorete Akenya nĩ megũkorwo mamenyithio thogora mwerũ wa mũtu wa ngima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.